boy. The Muraga name one my brother. Yes. The name my brother. Good. One. Very well. Lydia, uko natojina gaditi rekwashiro. Sisi nitete ile kujira tudie. Do it way. Yani there neni go to hado milioni nyanya. Correct. Thank you. Yes. Twajereri na Daily Nation. Yes. Yandikagwo ni aciuri. Na wega wa Daily Nation ni ati mangiguo ndugoko gwito ni mandikaga makaga akeria na Inoro TV. Ni araugire matendeka ati akeria na Vernacular. Aya ni matuheaga gitio ni matwitaga uria twitagwo. Riu ri abunge me ihenya-ini. Ria gucenjia watho Njoroge tondu twatigia mieri 4 tuthurane. Niguo. Kwi watho wiho urabatarania muno nigetha maumirira maya matikana rehe ma pressure ta hindi yo enge guthio magoti-ini witikirio ruke watho ati kuria gutari na network ya ya kiria thimu munene wa githurano kou ri aiyuria fomu ciake cia moimirira ri uria andu maikia kura ri no acirehe amcinyitite uguo nginya Nairobi itaranirio na iria ingi ekire ngari-ini ekire mutoka oke nginya Nairobi citware kuria Bomas of Kenya nyona atari kuo twanagirira moimirira maya ici ngihurwo mbica itumo kuri andu tumoi na maritwa mao ma nickname ta kanini kega nyo yatagwo Marenga haya wa Matangi Toki Paul Kimani yes. Jago etagwo Patrick Wainaina haya noge Kirinyaga oikaine ta Senator Ephraim Maina no yatagwo Kirinyaga na no rehete watho uyu by the etagwo Kirinyaga andu ritwa ria mundu ria nickname ririke ati andu cia Kafinga etagwo Kafinga wa Thayo Kafinga wa ni riake riu Thayo ni riake Wachira Kafinga mundu waragie ho mundu ma Thayo ni kuradia ni riake aya okay aya riu ri nickname iria tumoe na cio no ngengomenya ta riu Jamrek Kamau kabisa korea ura nickname yaku ikirwo haria tondu he andu aria makuwe no guo ona Wairia ndigwiciria etagwo Wairia etagwo Francis Mwangi Wairia ungakumita Mwangi Wairia uci mundu ngimenya no ta riu ngikwa governor wa Murang'a Francis Mwangi ona uci mundu ngihura no ngigwa wa Miro amenyeka yes metikirio kuhuthira nicknames ciao na ciandikwo haria ballot-ini nigetha mundu uria mwe no guo ri ndeguthinika getha ritwa riake undu ucio ungi twarikia guthura MCA mundu aigwe ndanaiganira ta riu ningumenya mundu uretwo ni Koina aragoma Kiambu town angĩigua nĩ ndanaiganĩra nĩ kwagĩa gacira cira wake ndũngĩkĩra Kiambu ũrehwo Nairobi gatheru wa mayo ngethurwo haria Kiahungu kuria Mukuru-ini Central gukira hau Nyeri one cira wake twari hau Nyeri no thirire kuu ti horo wa rĩrĩ tuthie page 4 kũiyũria magoti maya manene na macira macio ma it is to avoid crowding other courts handling governor, senator, and member of National Assembly petitions. Nimukwagirwo nginya na factor igoti ni rikihuria igoti rikiri magoti mamagire madiri na magavana na ma MP na ma senator one jaji haria githikiriria cira wa governor MCA na nyumu githikiriria cira wa governor MCA na nyumu kamukururanĩtie okiriria mbia muthikiriria aca cira wa MCA urithiragira high court ona ndugatwarwo court of appeal ona kungihoteka uthirire kwa nyumba 10 cira wa MCA no handwo ni nyumba 10 tweherie macira maingi magoti-ini niguo haya undu ucio ngithedwo na matho macio marendwo hau na menya maundu ma no nginya bunge hitukangie na ihenya tondu thutha wa kahinda gatari kuraya uthia bunge wakora gutirio nao tondu mathire gucaria ki riu haha matingiaga tondu ni haramahutia haha metwo ri meguka mahumite bills ici ona ni thome na ni njikire riu kiria thini wa House Business Committee ni kuheo priority ona iragarwanio tariu the bills listed in yesterday's order paper include ihwerare hone majority leader Amos Kimunya sponsored elections amendment bill 2022 nerare hone Ephraim Maina senator wa Nyeri na reto elections amendment bill 2021 iyo ni horo wa mundu uretagwo ni Adonike ana negukire negire ithu na ithu giko nikio kirete bill ici tondu mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni icio ciere ana cirehe no ya mubunge kwa nondo aya makauhuthia no macoka thutha-ini kuona haya he undu Njoroge ugite riu makajia kuweka ata kuona bata waguo
ndwara harä å kwendaga nä kuona ndona handå handä kä te atä rä rä watho wa kä rä wa amendment bill ä no ya gä thurano rä nä kå rehe debate nä å ndå wa rä rä nä ra restrict political parties from nominating MCAs who are not registered in a particular ward. For instance, if passed, it will bar parties from nominating a person to Nairobi County Assembly if the person is not a registered voter within a particular ward in the city. The bill provides that a person shall not be nominated by a political party unless the person at the date of submission of the party list was a registered voter in any of the wards in the county which the person is to be nominated. Ate kiama gitikahe mundu nomination agikorwo mundu ucio ti mumemba wa kiama thini wa ward fulani ere thini wa county area kiama kiahe ihinda ria kunominate kana mweka wa kunominate eri tondu ni gukora mundu ni nominated MCA uko Nairobi no kwa tiko ku Nairobi ona no wana ikuru ugakora mundu ni nominated Kiambu na marikuo no mundu ucio ti wa Kiambu no Nyandarua akinominate eni ikweli akinominate Kiambu ni kinati wa Kiambu mundu wa kunominate nomination yaku ma Kiambu ni koro mundu ucio ni wa Kiambu ni wa ku na ni wa Kiama ku na hindi ya list ya nago ya registered members ri registered no ndore registered adore registered members ri makorwo hindi ya list ya nago ya adore maka nominate ri yari yaku one na ritwa reke ni yari ineane na mundu nominated ni kuga atiriri angirugama no yake atia no athurwo. In fact ni hako igiurio igiuga andu marugama uria oka namba igiriri akonwe uginominatwo no kurigana watho wa ithurano jigwa marito ma nomination magire kuneanwo even before the elections. Page 5 there page 5 watho ugite niguo haya karatathi namba ithano turerwo atiri Njoroge twa matutu tunini tuingi twi guku gikuyu-ini twama ukaiguanga Kamau na kama Njoroge na kama twama tutu othe tuninwo tuthondeke kiama kimwe kiretwo Jubilee. Mundu wothe hingurite gatuka kau kanini akahinge tuthi supermarket ine etagwo Jubilee niguo niguo kiama kia Jubilee kirenda niguo marenda na ni maririe governor wa Nakuru Kenya Njui tondu ni ari kiama kiretwo Ubuntu governor wa Laikipia Nderitu Muriithi PNU ni maririo ni ona director wa ithurano Jubilee ni wetagwo Kanini Kega yani na hiyo director of elections Kanini Kega aya oni mararia tondu ni kuragia na kindu ketwo confusion na tadu joria ciama imwe kama uri na twaria ururi ugiro irehe andu ni ukurigwo ni andu ariko kene ugiro members ona amwe matine ka delegates conference etigwo itaru magika gucia no magiconoka no maconoka ringi no yagi andu mubunge wa kwa Judy Jomore Judy Jomore ajira atiriri ati Jubilee's presence is being felt Daichi after they started deconstructing the lies UDA had been spreading in their strongholds. Kama kia UDA ni kwa kihenania muno guku kuria Jubilee ere wafuasi aingi riu andu majeti kuona ma riu wa kuhenio matuko maingi ni andu a UDA ni majeti kuona uma wa Jubilee na ate Jubilee Daichi ni reka wega kukiringithania na tene niguo mubunge Judy Jomore oiga niguo no heke mamaruga matire na thina nakio gira kireitwo wa murungi kiretwo DEP matire na thina nakio tondu ri ucio ne guteithia kurora interest cia the larger Meru and Embu ni kurora mwena ucio na ke Jubilee arore mwena kogo twa matutu tunini na ndienda ni kugweta maritwa mundu akauga ati ndiracambirie kiama giake no twa matwikuo tunini no ni magariti tuigana briefcase gariti tete small parties yes you get small parties kama gatakaga ginya MCA tigiga gatikage no tondu no teterie githurano kiingai no gatire nake thaa no etanjira atiri no thaa ici gatire no amenya twa matutu tunini eni kuretwo atiriri small parties they have been told to fold up mahinge nduku tutuka tu maingire supermarket nene retwo Jubilee no thie page ke page 6 hena ndeto ciaha cia mama Ngina Kenyatta mama Ngina Kenyatta ri ira ni arari mathiko kuria kundu witagwo Gatundu ndikawitagwo Kabangi kana Kabangi uri ni arahirwo kanya aririe andu aria maragiukite mathiko na arakiuga atiriri andu matigaga irumi na kaingĩ na mundu urarumana ri ni uria kitete na araririe Gikuyu video ci ndena cio thutha aretirwo ni mubunge wa guku Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe akimwira maito ukawaririe
actually marari mathiko Gatundu South na kwa Wanjikũ nĩ North riu arakiuga riu ri acio mũraigua makĩrumana ri nĩ ũrĩa mũndũ arerirwo nĩ aratwĩrire twĩta rũrĩrĩ tũrore kũrĩa Uhuru wa Kenyatta aratũtwara ndangĩtũhĩngĩca nĩkuo kwega mũkaro wa Uhuru ndangĩmũhĩngĩca mũrĩ andũ ake aroririe kĩũria kĩhũthũ mũno aroria mũndũ angĩregana na angĩgũkararia wĩra-inĩ rĩ Njoroge ũngĩka atĩa nĩ ũthiĩ na mbere na wĩra gĩtigane mũndũ angĩgũkararia wĩra-inĩ rĩ ũngĩka atĩa nĩ wĩra ũgũtiga kana we ũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa athiĩ na mbere na ngarari ciake nĩ ũthiĩ na mbere na wĩra nĩkĩo rĩu we Uhuru no wĩra araruta nĩguo maitũ araugire ũrĩa no anegene no Uhuru concentrate with your work mũndũ ũrakuĩte rĩ etagwo Neri Wanjikũ nĩ cousin ya Mama Ngina na arakuire no kũrwa mĩaka 100 na arathikagwo kũrĩa kũrĩtwo Mũthĩga ĩ Gatundu South mũthuri aikaire thĩ rĩ nĩ onaga haraihu koguo tufuate vile tunaambiwa yes nĩ gũtarwo tũratarwo nĩ Mama Ngina atĩ harĩa Uhuru arorete mũroreho ũngĩthiĩ page 18 na kũhĩtũkĩra tũtigũikara ho mũno rĩ cira wa bado na ũrathi na mbere ndĩ Okoth bado rĩ nĩ gavana wa Migori nĩ koragwo atwarĩtwo igoti-inĩ aikuruhanio na gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa University of Sharon Otieno narĩ yake na nginya kana koguo nĩ andũ erĩ gũgatuĩka nĩ gĩkuũ kĩa andũ erĩ nginya mwana ũcio ataragwo arĩ o mũndũ koguo gĩkuũ gĩa Sharon Otieno na kana gake rĩu kũratuĩka borithi rĩ nĩ mathogire ũira tondũ mekire atĩrĩrĩ handũ ha ũira harĩa nĩ mathia makarogota ũira handũ ha magĩkĩre karatathi-inĩ ga plastic nĩgetha ndũgathũke rĩ magĩkĩrire bahaca-inĩ imagine borithi aitũ na tũtirĩ na rabu no ikia buru magĩkĩre ikonia bahasha akĩrĩte ikonia gũgĩthũka rĩu gũtirĩ wĩira onake nĩ mũtukanu rĩu na no wage no twage ũtheri ũguo rĩu no cira na nĩ cira wa mada Okoth bado items found at the scene were put in an envelope instead of a plastic bag cira wagirie gũtiriki kama tũrĩnagĩrwo kwaya nona Kamau mũthigari agĩũka harĩa scene-inĩ ya accident rĩ that very day kĩrĩa kuona nĩkĩo gĩtũme cira ũcio kanĩka wega kana cira ũcio haragane mũthigari ũrĩa ũkaga ayo alafu nona cira toy wa mada rĩu mada mũndũ ohagwo hatarĩ nganja no nginya prove by the way ndũgeciria atĩ mũndũ ohagwo oro ũguo ũgĩũkĩra andũ makĩohetwo na mahĩtia na nĩ kaingĩ na ti aingĩ no kaingĩ ũngĩona jaji agĩinamia karamu rĩ page 10 nĩ minister ngũra minister ũnyonaga hana coaches Hana coaches na gĩthika mũno coaches our boss mahanaine mũno etagwo Keriako Tobiko araiga Kenya no tuthiĩte na mbere kũrora kana tũkinya 10% ya mĩtitũ no menye kwa tũkire bũrũri wa Kenya no gĩgũkorwo hana no yani mabũrũri mothe rĩ kwari na nyamũ etagwo Kyoto Protocol gĩtuĩka atĩrĩrĩ one of the things twagĩrĩire gũkatũkĩrũrĩra marĩa matũrigicĩirie rĩ gũtirĩ mabũrũri mothe nĩ magĩa na 10% cover etikana wĩ bũrũri wanyu wothe ũngĩtarwo kũrĩ guothe gũikaragwo rĩ 10% kana icunjĩ 10 harĩ igana ikorwo kĩmĩtitũ rĩu nĩ mĩtĩ arahanda nĩ wega tũhande nginya ya matunda tondũ ĩkĩrĩ mbeca rũgama twerofu page 12 tũrerwo ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ nĩ ũkũrũgama na ng'ania wa ng'ania gĩthurano kĩa president tene nĩ kũrĩ andũ atatũ tu Kamau arĩa makoretwo makĩendekithio matuĩke running mate kuma Mount Kenya kana no andũ atatũ arĩa marekoretwo makĩendekithio gũtuĩka running mate matararũgama itĩ fulani na tũraria ũhoro wa Kalonzo Mudavadi Mudavadi mwena wa Kenya Kwanza na Kalonzo mwena wa Kenya Kwanza mwena wa Azimio rĩ Kalonzo na Munyali nĩ maronekete magĩheo gĩtĩ kĩu na Peter Kenneth na ũkĩũria andũ arĩa mekĩte ũhoro wa ũteti wega na moĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo watho makĩnjĩra ngĩmoria kana Munya tondũ ndarizainire gũtuĩka kweherera wĩra wa thirikari kana no aturwo running mate magĩkwĩra atĩa mũtĩ mũndũ ũrĩa wanjokeria ndangĩrũgama rĩu rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũtigarĩte nĩ Peter Kenneth na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka arĩa mangĩ tondũ aya angĩ othe nĩ mararũgama itĩ itiganĩte Rike Nyanjũ nĩ ararũgama kwao angĩgĩcenjia atige kũrũgama gavana kana ũgira arenda gavana ona ndĩritũmũrĩithia arenda gavana Laikipia tuna Wanjirũ wa Chege aya no nĩ Njoroge andũ aya atokĩte akeyugĩra rĩ ndĩronire nĩ maracenjia
kugaruruka ni ndagika he mundu uracenjirie arari arugame kuna ndikuga niko riu ninge ararugama kuna ndikuga niko arari arugame giteng'ania riu ninge ararugama giteng'ania reke meyugagire ni maracenjia ndio ni marata maturekete turahenania ni maracenjia no tuko taru mundu no akura renda governor ucoke ninge wigue ni acenjia no ni president koguo reke meyugire ario hau kienda ri deputy president arari kuria kundu gwitwo Naroko na kuria Naroko ri ni araririe no njiro horo wa consensus no tuka tukurora gatheti-ini ya The Standard no ni arerire Kenya ati angigathurwo ta president ni akagwithia thogora wa irio. Yeah, good. How he'll do it today? Our government will ensure that young people have money in their pockets and are able to buy basics. We'll start by creating jobs for the youth. Agatigirira andu aya ni maheo mieke ya mawira na magia mawira nigetha mahote kwigurira irio. Niguo thengio. Wendi akurie haria kuria page 13 ri. Jubilee go support governor wa ODM kuria Mombasa. Yes. Haya. Mundu uria kwirehwo ni ODM. Mombasa gitikia governor. Niwe Jubilee guteithia ne support tuka governor wa Mombasa rungu rwa Azimio la Umoja. Na ndagutaria Mombasa kwina andu atatu aritu muno heavyweight marashidana giturwa kiao eri muno ndio heavyweight muno umwaretwo Abdul Almad Nasir na muhuri biashara itagwo Suleiman Shabhal ni no gwira no ukumarora ni umwe wacirikana ni kuongerera deputy wa William King ucio tigana nake wa gatatu tigana nake ni ayeri na no gwira hari ayeri no ugari aterere forever hold your peace mwana wole ali abetie kuma hau mwana wa murata witu mutigaire Jonyaga ndo alika Jonyaga ali murata witu very good friend of us wa kuria Embu mwana wake ugwitwo Mwanekie wa miaka 44 ni ararugama gitikia president ndurona ndeto icio hau Mwaniki arauga atiriri Onyaga son joins State House race Mwaniki na miaka 44 arauga atiriri we niwe candidate ura mwega gutuka president wa Kenya ararorire arona andu amwe Kenya mahana andu adigwa orphans tishana ciadigwa na kurugama re independent na mukamuthura Mwaniki taru we Njoroge wagirwo kugithura Mwaniki ni mwana wa the late Jonyaga murawari murata waku Jonyaga kana siasa itiri urata ndio urata Mwaniki ni ararugama gitikia president na agakorwo ari independent nidika president no akorwo independent yes you can vie on any political party or you can run as an independent to the page 27 na page 14 hadini shira wa mythical inturi ni weheririo DPP ni heririe shira wa borithi matiahotire kuya evidence ile yagiriire na inturi ni arenda NCIS ni accused ati ni mwarakire mundu gwitwo Linturi a walk free na marari Linturi na Linturi na kana NCIC etagwa NCIC ile igarari marari na watertight case nuko gorona thirikari ici ni hongegere cia thirikari NCIC na DPP ni marorania kari kikurathire mundu cio ararekererio na aroneka ta ciro rari harari na wira wa kuigana wa kumutwara thithi page 27 tulikina gatheti ino na tukodora katuni kidogo ghosts maghost inageko tukumetado ghosts maghost ni riri indo itaroneka kuna ghost cirari ya bia cia thini Kenya page 27 kuna ghost irari ile bia cia andu aria me mawathe masaito maundu makoma mataroneka tamenya ni agakwa ndugari atakohera ni maheirwo bia matagirire kuhe gwithukumira tidana ruo na thina muingi handu anegerwo mbeca ciake ikanegerwo Kamaura hota gwithukumira ikanegerwo mundu mugima handu hacucu anegerwo bia ciake Njoroge witu ukaneo bia icio no ukaria bia cia cucu kira ndura ni ati kuri maabitha thirikari very wrong tiothe nio mararuta wira uyu mwaganu makamanipulate kana magacenjia list ati kamogo witagwo njitagwo Njoroge wa Githiji ritwa rikagarurwo rigetwo Njoroge kana rikongererwo ringi ria mundu ngi athia kanenge agetwo Njoroge wa Thiji by the way
Hado ajoroge wa githiji hagekiro njoroge wa githiji akamanipulate hagatha kana ritora kuri gathario rikandikwo ringi. Imagine ni ndikana ngai ni akohera andu aya kari oya atiriri mbeca cia kinyirire Kamau one tene tondu mbeca ici ni cia kune andu akuru ciana cia ngoriai na andu aria mena mawathe kwanja mathe maria makirumete go severe disabilities na ni wega gutariria hatiri ni andu aria mahinyiririkiire uturo-ini. Kamau yothe utimundu tari na thina no kwa andu mengi mena thina ungimukiru tondu mundu akinyiri miaka 70 ri ndehota gwithii kuoya hothitagi kana homa karime ndehota gukaha rucini kuroka haha karime mundu wina wathe ta uria wa cerebral palsy ri mwana ta ucio nduri ndungiota kwexpect na ndari wao ukoima na njira tiga thirikari ngiri kana inya-ini anagwo ri kana ngiri igiri ni agwo ri cikota kurekea giver mbeca cia gota kurora mwana uriku. Imagine mundu ucio ringi ekuria maragwa ucio ina thina mwingi uguo no we uranyua keno bia ciake ukiga wikeno ukinyua bia cia mundu ucio ekapati wita hii meza imekaa bila kitu chafua meza bia cia thini bia cia andu disabled wathanage na cio turaria wathanage na cio na andu aya moete family ciao makacihe bia this rogue government officers. Kama na mundu ratirorera tiga ruwe neno mundu ratirorera aramenya ati mundu ahetwo basari na ono mahate kumuthomithia. Yani ithuĩ a Kenya tutingĩhota kwĩyatha. Kama ni njonokaga muno njiguĩte atongoretio ni mathi mabũrũri ma manaja ine mũrathi wikara ha na thũngũ waku mabũrũri mũna na bũrũri mũna kwa mbeca cia ũrĩa mahũthĩrĩte wega no we kwanyu no ruhi waritara gũtirĩ kĩndũ. Imagine nginya wenyewe ni marehe mbeca icio ndurona hari handikitwo social program ta thoma social program hari iguru biũ iguru wa ghosts iguru wa ghost iguru wa maghost ona kigo ghost some crooked officials included cronies kings on the list adwa we na aratake na adwa cronies no mararia bia ici adwa aria ku taru tuga ni gakode ofitha haha nie natoka ngarehe ukuru ni wakwa ni tau abu kacoka ngarehe akaraje witu ngarehe andu itu yes turie bia cia andu aria mahinyĩrĩrĩkĩte ni tukaria bilioni igathira. That's very sad. Takia bwino ciritwo muno na Muranga mbeca cia andu acio na Ikuru turikia cartoon page 16 kwenda kuhiũkĩrwo finish with cartoon page 16 ni agĩkora mbeca itangĩrĩa nĩ ta icio ona utie mbeca wagire kũrĩa citarĩ ciaku nĩ kũrĩ twa mũndũ wa muramuraga no ruti ta icio ona ruto nĩ ciĩna kĩrumi hatu mbeca ongerea tatu wa para tuthi page 16 fara akiri ku marigera magistwara mbeca cigĩtwarirwo cucu ri marigera fara ĩyo anyway to page 16 mundu wĩ thoko he mundu hena t-shirt igĩrĩ cia mũbira ithatũ imwe iretwo Kenya Kwanza Alliance iyo gĩtwo Azimio la Umoja ya blue na henge ya white iretwo others na kuna andu tayari ni mehumbĩte ciao na marĩ kũrĩa kĩwanja makĩnogora kana gatongu niko kare katizi haha na wakona kana gatongu kwa jaru kare kato sit ups one oyo wekiragwo wiper thithi yake ni neneretwo ukiye na t-shirt kile kito anekare ko na mbere iyo ndi stretch ono stretch akinyire kuria thiaga tene ni kijero ni kwinogora arenogora kuru eno uria akoragwo yo by the way uria wina yellow uria ndimumenyaga maga t-shirt kagi makoma ucio no uria akoragwo yo tanyandikira ndiye ndamenya no na matigazumu haha ni uyu kana thina ko wako kulingana na context nena thina wako guru kuna kidogo hado hari haroria tiriri don't rush me ndukandengerie mutukaheke nie tondu ni arerwo ni kindu we uke uri na thina wako guru ndona ko kura mutura hani ni kindu duwe t-shirt yogire kiharo na kia koiga ni mutikandengerie na ni tutirarigwo ni we mutumia uyu urerwo oe kiria ndenda ko ni wamumenya uri kwandikira tondu wamumenya uri kuringa ona mwiroreri witu ni na gukwira no uyu ona kana gatongu no anga mukurigwo niko
Haya. Asante. Ada hatu wiraini no rĩraiguĩte hau irio iraheanwo tũhũ angalia ngari akomborire gũthiĩ ho nĩgetha akarie muthuri ũcio waku angania kũnderute na tũmĩtuganga tũtarĩ twega. Mwalimu Stanu acokete na ibindi mwaki atene akaga mũno nĩguo katene ũmũthĩ tondũ kuga ndara kũrĩa nyuma ciũria nĩ gũcokia ũmũthĩ twĩ thukuru wĩkenere nginya ũme mbaru na ibindi njerũ cwa cia Mwalimu Stanu thĩinĩ wa Viusasa. Kĩhoto gĩaku gũikara taũni-inĩ ĩno na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩrĩirwo nginya gũkũingata gũkũ, koguo ndagũthaitha gĩa camba mwana wakwa. Wewe ũgaria takaya. Nĩ ndaigua na nĩkĩo ndokĩra kũrora. Ũratuonia nyũmba ĩno nĩkĩ? Kaĩ